Wakeri rushine President Uhuru Kenyatta ishirini yake kaunti itiganite kiroga kaunti ya Garissa. Kaunti iria akiriirie kunyururia mung'ethaniro kumana na miario iria augite no ya kunyururithia thirikari. Wenzangu, mbele ya Jubilee hapa mulikuwa na stima ya generator, kweli au sio kweli? Generator ikizimika basi, generator ikikosa mafuta basi. Leo hii, for the first time in the history of Kenya, Garissa town is connected to the national grid. Mutongori wa bũrũri nĩgĩ agĩtĩtĩrithĩria aikari a kaunti ĩno kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura ũrĩa mũng'ethanĩro ũcio ũkĩrĩire thirikari gũkũgia wara wandĩkithia ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mutongori wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro nĩ ũcukĩire thirikari kũhũthĩra rũhonge rwa ũgacĩru kwandĩkithia raia a mabũrũri mangĩ getha gũkahe thirikari ya Jubilee ũhotani gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. No mũtongori wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ anyũrũrĩtie mũrũgamo ũyũ. Tũkuga tũgũthiĩ na mbere nĩguo nĩ mũgwĩtĩkĩra kumĩra Kerogoya nĩ mũkumĩra. Ona munini wake William Ruto wakinyururia ndũmĩrĩri ĩno ya Odinga. Si imeonekana wazi ya kwamba hawa watu hawako tayari kwa uchaguzi. Hii yote wanafanya hii, sijui IBC, sijui iko shida kwa kitambulisho, sijui wageni watakuja kupiga kura. Hii ni njama ya wao kukubali ya kwamba wameshindwa. Na icera-inĩ rĩa president wa kerĩ rĩkĩrĩkĩrĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũtuĩkania matura matiganĩte. Uhuru agĩakĩrĩria ndũmĩrĩri ya kũũria andũ kwĩyumĩria ta aikia a kura kaunti-inĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya IEBC yugĩte no andũ anini meyumĩrĩtie. Na ũteti-inĩ wa kaunti ya Kirinyaga, President Kenyatta agĩtetia ateti a kaunti ĩno kũhĩnga ũthii wa na mbere kumana na ngucanio iria ikoretwo gatagatĩ kao. Mũhiano harĩ waki wa ndemu ya Thiba, President Kenyatta oroteire ũteti ũrĩa augĩte nĩguo ũkoretwo ũgĩkugia ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndemu ĩyo gwĩkururia. Umuhimu wa andũ kũrakura tondũ wa maũndũ ta maya rĩu mũrarĩrĩra ũmũthĩ nĩguo tondũ korwo atongoria nĩ makoretwo maikarĩte hamwe na makarutithania wĩra hamwe-rĩ, thĩna ũyũ nĩũngĩrĩho abasi na kũrũmĩrĩra watho ũrĩa president ararutĩire macibu na anini ao gwetha ene ibandĩ iria ikoretwo ofici-inĩ ciao kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, macibu nĩ mambĩrĩirie gũkinyanĩria watho ũcio. Mũhiano haha Wangũrũ, macibu makĩneana ibandĩ makĩria ya 900 iria ikoretwo ofici-inĩ ciao. Na icera rĩrĩ rĩa President Uhuru Kenyatta kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga rĩũkĩte o rĩrĩ mũigana wa arĩa meyumĩrĩtie kwĩyandĩkithia ũrĩ mũnini mũno. Na kana Akenya to kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga no kaunti-inĩ ciothe megweterera ndagĩka ya mũico gũkeyumĩria kwĩyandĩkithia no gũtũgweterera. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩrugũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.